Hatuacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva na vazi twarie niki Naomi, please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makote. Riuli. Ndukire Kenya bendore kanali kuoe nigetha tukaingire. Sawa na ndogaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku Makothe. Relax. Uturaga unumagirira miaka yo yothe. It's not about yeah? Ndakuneire ngoro yakwa Makothe. Ndukende kundirikania maundu mahitukire. Ndakuneire ngoro yakwa. Ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi. Na riu urenda kunjokia o haria ndari. Ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere. Wewe mundurume namba cigana. Mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi, akamiturithia. Wewe mundurume no ugacoka na gukuna ndungiconoka. Igua thoni na wirore na undore. Ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu. Riu Naomi please. Tigana nani ndure ti ndokinumirira uranumirira ndui. Ni ndui. Turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi. Please. Aria ndukiaria ni nduri ti ndokigamba hatori tori. Aria. Ninakena nigukuona lakini akia mbere sorry. Why can't you give me that? Naomi. Tutiarie ni guriri. Aki ndurangu nguzaragie ni kwenda na menya kwa wathire. I'm very happy I love. Aki please. Tia kwa. Ni ndukandeherere ni maundu. Ukandeherere githagathagwo saitani. Tia nguvere please ni guriri. Sina githagathagwo. Sina kari kiuka mandiki. Ni ndwige kiuranengera ni ndwige. Ni ana ndikwendaga kandi. Ndi na bata nawe we mundurume uyu. Tagathagwo. Kai umenyire andu guku. Ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa. Asa ni riri. Mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undura muthumbura. Nengaragia kwaria nake. Ukuthia watuikire kansula ri gwaku ni ukansulite. Ena yaku ni irumi maile. Kai urathi na kubaka si tunaenda na huku. Hai. Makothe. Niki kiuru. Kai gwathia ate mutumia mwera na teuma ngukue. Oi. Uma ngukue. Niki kiathie kia kate. Niki. Endo tuikero oi. What is niki kai mwariria kina mutumia. Naomi, my love. Saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe. Yani nagufitiganagiria. Ngiciria maisha makwa ni magucenjia. Mama ni marema muthungu gaga. I jumped into the fire. Naomi, my love. Yani Naomi nduri wariganirwa
nä å rä a nawä kire yani Naomi ndå rä wandekera I'm sorry Naomi. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva navazi twarie niki Naomi please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makote. Makote. Naomi shwari. Nikukosea Naomi. Naomi. Makote. Makote. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, na niki ureitĩria mai si na tena njimwagia nĩ rĩrĩ nĩ Naomi rĩrĩ nĩ ũyũ sister ũrĩa ũraugaga enderwe sukuma gũkũ kandi ndaneirwo rĩ ona ndiramenya kana ya na kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩrutaga wĩra kũndũ tigangerie tu kũmũhũrĩra nawe nĩ akũndambũra yakumenya nĩ niĩ Andiragwĩta ndũraihu sijui unajua by the way andiki kuzama kende pekera yeye toka kwenda tena nanya Hello. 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 Ni Naomi. Ate Naomi? Ewe waugaga atia tondu ni wa neire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai mundu nake akoragwo ahana athi rĩu ndaretera nginya ndĩmũgume ũrĩa kwendaga kũmũruma tigangerio rĩngĩ ati Naomi ningi arenda ati nĩ rĩrĩ Naomi ũravũra thimũ rĩu atindi akĩnthenia nĩ ũndũ wa sukuma arenda ndĩramwĩra sukuma tija ndona ũrĩthĩ ũthũkĩte nĩ ngũmwĩra ino thank you enda tu nĩwendaga atia nitakuja tu enda oikara nĩ ikũhora sawa Uri ihoete ndimamenya gũgũthiĩ atĩ sawa sawa no kĩharakishe ndũgaikare haya ũkanyirie kau nĩ gekũruga sawa hello ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi Naomi atiriri please ndũgaikarĩrie ndakuthie Naomi ona nyeki ĩno ũrĩa ũreka sawa nĩroma hello no thikiririe wega we wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie na wicirie muno sasa rura wana warumana please lakini no wega no wavura please riu no vuraga niguo nume why are you calling just to insult me please forget about me no riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi tafadhali yes Oleria ngoro
Eh. Ah. Hello. Halo. Nĩ ni ngũkũhũrĩire rĩu no wahũrĩra. Ũrenda kũnjĩra atĩa? By the way, na taru turariugua kine marungo turirite. Seriously speaking. Atĩ ũgaturia maru. Ũkandurĩria maru rĩu. Rĩu harĩa ũrĩ ũturĩtie maru. Akina Naomi, please. Sindio. Nĩgetha ũthaithe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũgaturia ona makenda gũconoka. And by the way, ona ndũbataire kũndurĩria maru tondũ Ngai nowe ũbataire gũturĩrio maru. Lakini nina bata tuonane. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ng'ano icio ũrahe rĩ, ndeto icio ũranjĩra rĩ, ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, ona tũngĩgacemania kũ, ona ndũkanae gũgatua kana nĩ ũnjũĩ kana ũrĩ wanyona kana ndũrĩ wanyona, na reke ngĩkwĩre ona tũngĩgacemania kuona kana nĩ matu-inĩ ndũkanae gũkanjarĩria na thimũ, ndũkanae gũkahũra tondũ nĩ wakena mũno nĩ kũmenya namba ya thimũ, ndũkanae gũkahũrĩra thimũ. Nĩ waigua? Riu arakara ũguo, by the way, you don't have to get annoyed. Riu arakara kwani gũtũria marakara mĩaka 20. Naomi. Akitiga kwĩvĩta Naomi, please. No thikĩrĩrie wega. Naomi, please. Riu Nino amende tuonane Naomi, please. Ate? Halo? Ate tucemanie kũ? Nini, si tuonane karatina tu ukimia travel wanaote. Isn't Reke ngĩkwĩre, thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega. Nyita ũndũ kwa ũndũ. Ndiragwĩtigĩra, gũcemania nĩ tũgũcemania. Hivi negenere yake Naomi. No nawe nĩ ũkandambũra. Ndikwenda ũnjokie ironda icio wanjĩkĩrire na ndikwenda maũndũ makonainie nawe. Forget about me. No riganĩrwo nĩ ni piu. Nĩ waigua? Akiwacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makote. Nani mnaongea naye? Huyu ni nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni ngoja, ona nitampigia ngoja. Makote. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makote, piga hiyo, leta hiyo simu. Guys. Makote. Guys. Mwathani wa Mogoga, Makote. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako ria tere Makote. Naomi no. Jakuria Naomi no. Utangireka nginyo na menye no. Okoraga nginya thimu ya pesa nyingi ko Makote ni ndo mutumia. Nani huyo? Listen Makote. Listen. Hati ni Naomi wa matharu. Riu ni matharu kwiraga mucemani na mukaratina. Ti matharu mukwira mucemani na mukaratina. Utwarie thoko Listen. Guy. Listen. Goku ndi gutura. Whether they love me or matikunyenda kana megwikata ni ndi goku. Please. Oko na umire udie. Na umire kiatia? Udie. Ndukigwa cikara cwa. Reke ngwire Makote. Oguo na ciria wina demand na nguo yakwe hana oguo. Ata yangu demand iko hivi. Kumbe nikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Ndirako monitor. Na ndira kwira atiriri, ucio Naomi kumunyita na mama riaga ngima. Ucio ngumumondora guo, tagwa kumondora.
ndarenda gugikwira atiriri, you are either mine or mine. What? Makothe. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. Koraga thimu asiringi 70,000. 70,000. Etato. Ndio namba ya muhiretu kama mutumia whatever. No ndenda ugikwira atiriri. Nikishokana na mtoto ucio ri. Ngori ndi mugoroki kai. Macini macire mariko marajukirira. Kai mama. Hapana. Kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau, kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikaragũre ndĩ hau. Nonsense. Hiya. Oh my. Wahe rĩu wĩra wa kũruta. Ndirarĩ na wĩra wa kũruta. Ngai ndũnyendete. Ngai anyonagĩrĩria maũndũ makwa ũguo. Ahingũragĩra ũguo. Listen. Nyamu yo ona ingĩmĩenda ndaika icio. Iyo conversation nĩngũheo yothe. Na menye no. Na kũrĩa aumĩte. Weka kaũndũ hatari. What? Umejipanga. Nawe ndio ũrĩa weka. Kĩrĩa wakiriĩti thĩinĩ wakwa Makothe. You repeat. Siende ukabili. Ndakwira you leap. Enda. You will leap. Kwenda. Na tiramaka. Kuenda. Iyo ndutwe ndikego. No ukirira othie. Na no uthire ndenda. Kana ucoke ndenda. Makothe it's about me. Kai. Woraga thimu. Niona nino nguria atiriri apa goja hapo goja. Utira atiriri Makothe. Ogo niguo ujetigirite. Dige unaniogopa. Listen, ndenda kwira atiriri Makothe. Wacha. Wacha ndakwira atiriri. Wenda. No ndamenya ati oje tigete ati wate ciringi 30,000 thimu ya 30,000 nĩ ũndũ wakagũre. Kumbe what? Kai kweli Gĩkũyũ nĩ augire ati wakorwo nĩ arũme ũrĩa ũkehithe. Makoragwo marĩ maitha. Makoragwo marĩ maitha ati no kwĩhithĩre nginya na kahiũgũ na ndũngĩmenya ati enako. Nĩ wĩra wahe wa kũruta. Na ndakwe from now henceforth tutapatana. Nĩ wĩra wahe. Kau no nginya ngathi tucemanie ndimwira maundu maria mari ngoro-ini yakwa ndimurume haha kwa haha tukionanaga rimwe kwa rimwe na nigetha etikie ni ndacenjirie na amenye ndiu na amenye ti Naomi uria oi no nginya tukonana. Sasa. Yeah, long time. Last week. Ati last week. Tuwe kaneta last week. In fact, ti problem Ukora family. Every family tijuri tigana na family. Ndio kwa family matigana. Wewe wana nani? Now. I trust you. Hano ndenda utiki. Wakati kwega ndagikone. Wakati kwega ndagikone. Listen. Okay. Ano kauga akunda gakiri okegai no tafadhali thikagiriria. Ni thikiriretie no nice no nginya mburia kiuria bare ndererewa. Kuri kingi urenda kuria? Kwathi atia? Haya, thikiriria. Makothe ri.
ena gathina. Hari muiritu. Either Makothe ena mundu ena mubango wa kando, I don't know. Hena muiritu areta Naomi every now and then. Nginyo tuko aragiri mukakagwa Naomi. Handu ha Makothe arote na kagure. Araruta muiritu leto Naomi. Dikane muiritu kane mutuga whoever. Naomi wako. Hau riu ni horokira. Nde ongikinyithia Makothe thuku wiki temwe ni gukorwo wanyita Naomi. Can you imagine? Hai, Makothe uria mbise kana wingi. Makothe Skiza. wangu wa kando. Skiza. Makothe. Kaiwa. Makothe is a good man. Abodi I kiredi. doubt. Anonga wara rotana Naomi tigana na Makothe. Ai, ina irimu. Kathikiredi riu ni ndirakuhora. Kakore siria. Anginya kora kwina Naomi mwena ngiraji nake. Utina umtuna giraji nake. Na udikire kile si mimi nakupatia kazi. Si mimi nimeku approach. Makothe Naomi. Kathikireria. Ni ura imagine ira ndiramenya niri. Ndirakuria ndaiguire Makothe akiaria na thimu ndirathi. Ndirakuria Makothe aturitie maru uguo. Agipurindi na muiritu ucio. Upurindi fu. Riu ora mundu murume erageria kuri mundu nginya ati gutigatuike undu agutwika ati Naomi ni agakumuigua. Umesikia? Akimura please Naomi thikiriria tu. Please Naomi ona nduritie maru ngakia. Araria. Thimore. Ndakwira thimu-ini. Agaturia maru thimore. Ndakwira araturite maru uguo araragia na thimu uguo aturitie maru. Takwara propose. Yes, I don't know. Kai. Then, ndatiroire thimu uguo ri. Oya thimu uguo ati nyone no ri. Ni ra imagine Makothe aroire thimu yo. Arahurithia ethire ndikaona ndikamenya ucio ni. Meaning ucio ti mundu tu. Ucio ti mundu tu. Ucio no nginya kora ni Ucio wangu wa kando. ndakwira ucio no nginya ko ni mundu ukinyite Makothe haha. Unasikia? Angikorwo no igane orage thimu ya ciringi 20,000. Ni tukumucaria. Ndigakinyirwo. Ni tukumucaria. Ndenda ri kumucarie. Tafadhali. No nginya tumucarie. Wamucarie we wamuona ri wamumenya ri. Kazi yako imeishia wapi? Step hiyo ingine ngochie. Sawa. Weruta wira. Njarie Makothe pio. Omucarie. Tumenye no confirm ucio ni we na Naomi. Unasikia? Ukonfirm tu au uguo ri. Tato. Sawa. We muthenya ri ningutumira ngiti 20. One pesa cia gutira thiukathi uguo. Ni sawa. Nikukuria. Sawa. Please. Ni tukumunyita. Sawa. Don't worry. Thank you. Haya. All right. Haya. Ngukorwo njetereire thimu yaku. Nikukuborera. Haya. Pamoja. Naomi,
pole kwa safari na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka. Pole kwa safari kitu gani? Njĩra ũranjĩra ina mĩhango mĩingĩ mũno na njetereire. Ukawa uko rakarĩte atĩ surely. Ni asili ya nini umekuja nayo mapema hivi? Ndigatiga kurakara nĩ maũndũ marĩa wanjĩkire. Na ndũkende ndiganĩrwo njĩra ũranjĩra tũrĩkanie thiĩ kũrĩa thiĩte. Ũrarĩa ndũ ndũĩtĩkĩre ũrarĩa? Sitaki chochote. Gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda. Please ndigũkĩte kũrĩa for your information. Ndũĩtie soda basi. Ona soda ndikunywa sitaki. Ndakwĩra ndirenda kĩndũ. Nothing. I'm okay the way I am. Naomi rĩu nĩ ndũĩ please. You know it's good you have come lakini nduze nĩ agwĩtĩte nĩguo ũke twarie please. Tũrarĩrĩria ndũĩ Makothe. Nĩ ndũĩ tũrarĩrĩria. Niĩ nawe mũtũrĩre witũ nĩ wathirire. In my life nĩ wakuire. You are dead as we are talking now. Koguo gũtirĩ ũndũ ũranjĩra. Naomi, kwani agwĩtĩte tũke atĩ tũnegene kana ndũ. You know I apologize. I'm very sorry. Ni kwa nagwĩkire atĩ ũcio mũnene ũguo serious rĩu ta. Ate? Ngai, yani ndũraririkana maũndũ marĩa watũmire ngerere Makothe. Ndũkende gũtũma njihũrie na nyume thiĩ. Njĩra ũrĩa ũranjĩra. Naomi, niĩ no ngwendete. Naomi, I still love you. Niĩ no ngwendete Naomi. Despite wendo nĩ ũcio wa kũndiga thibitarĩ. Ndarĩ hakuhĩ nginya gũkua. Kũndigĩte thibitarĩ na aciari nĩo manjugurũkagĩra. Ucio nĩ wendo wa thaa cigana? Wendo. Shame on you. Naomi, please. Leo tutingenege no go forever. You see, kwĩ vandu vakinyaga mundu ana marakara marĩa mararĩ mwĩrĩ makathira. Please. So just agree and Naomi, by the way, let me tell you something. Naomi, nĩ mũthiũrũrũku mĩaka ĩyo tũtiganĩte yothe and I can assure you yes, why is it paining you? Why is it so bitter to you, my dear? Reke ngwĩre harĩa ndakinyire ndathire ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. So gũtirĩ ũndũ mwerũ ũranjĩra. With you, I'm done. Please, I am done with you. Koguo ndeto nyingĩ ndikwenda na ũnjĩtĩkĩrie thiĩ kũrĩa thiĩte. Ndikwenda kũririkana maũndũ marĩa. Naomi, I'm very sorry. I know nĩramenya nĩ nakũbĩtĩri. I agree. I know. Tũrete Makothe wĩ barĩa. Makothe. Ũrĩa nĩ Makothe. Ndokera wone. Kai. Mama nĩ Makothe. Kĩareka. Mũtumia ũrĩa nganekenerera nĩ Kagũre Naomi. Tũraĩ na Kagũre Monday. Akimbira Makothe na mũtumia wĩngĩ for the last 2 weeks. Akoretwo akĩaria nake nyomba. Akĩrota nake nginya ũtukũ araramũka akamberia gwĩtana Naomi. Na nĩkĩ ũrĩa? Nani? Ũrĩa no mwene no mwana. Nginya kũrĩa nĩkĩ? Ambĩrire nginya gũtũria maru na thimũ. Araria na thimũ agĩtũragia maru. Atĩ akĩaria na Naomi. Makothe imagine. Rĩmwe acio nĩ ũramenya ũrĩa wakora ndĩmũbĩti nĩ ũrĩa wae mũtumia wake wa mbere. Na Kagũre arambĩrire. Ararota nake nginya ũtukũ araramuka kũrota nake. Atĩ imagine ĩyo na tera triangle. Ĩyo nĩ trapezium. Trapezium. Wacha nikwambie Vero, Ngai. Unajua for the last 2 weeks, Makothe ndamũhũrĩra thimũ, ndoyaga thimũ ciakwa. Kĩno kĩa gĩtũmi. Fikiriria. Ndamwa tucemanie, hataki kuniona. Kumbe ako na mtu mwingine. Haiwezekani. It's not about ati sielewi. By the way, shaitani. Unajua saa ingine by the way, mimi ile mambo nimepitia maishani yangu Naomi, I can assure you. Ile mambo nimepitia in my life. What I have passed through in my life. Lakini Naomi uko na niona by the way ngeragia kusaria contact ciaku sikupati. Ninajaribu kupigia hata your brothers hawachukui simu zangu. Everybody by the way nimekutafuta sana. Wananuria tutokite Nyeri tu hata by coincidence tukapatana. Naomi, please, wacha Makothe. Tiga kurira. Makothe. Niĩ nĩ ndakwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngĩkũnengera ngoro yakwa ũkĩmĩrĩkania thĩ. Na reke ngwĩre. Ĩndũ wahikanirie. Ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ũgĩcaria mũtumia ũgũkũhe mwana.
Riu wina ciana, wina mutumia. Be satisfied. Are behave no ndo wa. Riu ni rari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na Haiwezekani. maina wenge nyomba nawe no biroko. No akorirwe na ngoma. Nawe ni akobira ku. Yeah. Mutumia wa mbere aina wenge nyomba riu nawe. Sio Makothe mwenye najua. Kagure ni rakwira akanete uguo. Ambirire ni amba wira ni mucareria Naomi ucio. Ni ndina muturire ungi, muturire mweru. And after You know Naomi, there's something you need to understand. You see, ni tene ndiamenyaga ati ni neciragia ciana nä cio gä keno mbaithu gå tiä å ndå må thå ta å korwo na ciana na ndå rä na gä keno ona kaba gå tå ra må ndå atarä mwana nake akorwo na gä keno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. Rä u nä ndå rarä rä ra please. Naomi. Ndugetekere gutunywa Makothe. Habari zenu? Karibuni sana Step Resort. Nauzia nini? Endo niletee waini. Waini gani? Endo niletee waini. Sasa Unajua. Eh? Mwenda choma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya turingeire kiama ngiconceive ni stress ciaku ngithie thibitari ona kiuma ucoke utinde ukinjira haha ngai I'm sorry. reke ngwire undu itangika ni gucokanwo nawe ni ndirakuiguira tha kiasi but I don't think no korirwo ndi muguruki ngicoka ona ndio nikindoka gwika ona ndio nikindoka gwika ona ngana ndigwaga wega kiongo ni ndwi ndagira. It's not about it. You know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Irakwira ndĩreciiragia atĩ no nĩ na kagũre. Ndĩreciiragia no nĩ na kagũre na hapo sikuwa na shida. No Mutumia wa mbere no imagine. Siwezi mpea space. No rukwa negwa mundu racokera mutumia wa mbere na ana mutumia wenge nyumba. Huyo amemburoga. Na riu nawe wiyaba. Na sitakubali. Wewe Diana. Reke ngwire hawanijui. Sasa hata kagũre ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi na baki. Makothe ni wangu. Ona kagũre ndiramũhe space. Yes. Ndakwĩra ũguo. Hawa ni weka ũtanjũĩ wega. Ni ngwĩce Diana. Makothe. Labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mie hata kama uliolewa, mie it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, believe me not, Makothe atari mĩini wangu. Nĩrakwĩra kagũre akanĩte mwaki arambĩra. Naomi, Reke ona akane wa buru. Kagũre ataenda. kire mu space Diana. Ndakwĩra ũguo. Ndũgetikire gutunywa Makothe. Ngeithia. Ndũgetikire. Wachira wega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciiragia Makothe ahana ũguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndũgetikire. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe maundu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ngi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanete tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini navikani? It's hell. It's hell. Ucoka no ukuohera somehow but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara thingwire. Rudisha hapo. It is like this Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigucoka no. Ni wega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu maritu. Miaka yo, I don't know, 10 years or 15 years or 20 years, it's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwa Ngai. Do Naomi, please.
no twage maybe tucokanwa but tamurata wakwa wa tene please nwego ukire I need your prayers also ukamvoera okay let's nini mendaga tuelewe nikire ni athie I understand na I'm very sorry ni ndahikire wapi umenye uguo no nyite wega mimi niliolewa na nikaendelea na maisha so I'm confused totally confused yes. I don't know No, I don't know where to start don't worry Naomi at least no ambelewa nyundo cio nugo ni anabata muno tungwire whether no etekera kundekera kana ndurandekera no na gwitekera guka is very important na tiga ni kwara uga widaraka ni ngenda tukakae but Naomi tiga ngwire thank you for coming na marakara tu I believe tukisemania next time mambo itakuwa mazuri sawa sindio my dear ndakuigua ndaguthikiriria yeah ndaigua maundu maria uhitukire so sorry tiga ngeciria uhoro ucio tacemania next time ni ngakwira sawa thank you tiko wakwa ni ona nĩ acio mathiĩte tiga nĩ magũre mbica magũre mbica na tukareke makuone alafu wena namba yake unajua mimi nikimpigia simu yangu ndakuoya nanyita ndakuelekekere tageria kũmũbũthĩra neo wĩgwĩka no gwa nĩmbĩkĩosa hello niko mbali nitakuongelesha imagine urauga ati ni akuhurira thaa ingi hayuko karibu na ni ta ngoma na sina muona hapa ni ng'ombe ya biũ kai imagine paka na muhanga oi Diana kwani makore Diana kile mio space back muka wa mbere aracokerera muka wa mbere naye na kagore nawe wacha tunakile kadira ira maitho yani makore kinyita kugua wa noguo maitho for sure ndagatekire gukuye woguo Diana Dai sana kegwire nona ni mathi ni mathi na ni amukwe ni mathi riu ni nie na ni nie nwanyita riu ni nie ugate ni nie niwe Diana na Yes. ngwise na utanijuta nimbise watajuta wote wanavanga gwika undu no nginya wike riu it's me na gutire mundu ungi either Naomi or Kagore it's me niwe Diana riu kiunike ni ragwiriterete ava nona what a coincidence twacoka kumakora guku Hey, Vero. Sasa. Ndeki wako ulile menye. Ngwenda kumenya riri. Kumenya kana na wira wako no uraruta. Ate? Aisha, wina mageni. Karathina.
Maheni. Okay. Okay, then no, when wamenya Naomi. Ajira mani. What and let me tell you. Kuma kiroko ndamuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona emwe ararekeire anga nduka ni silent yajikirire kani ni kai wa mono ogu we ni uramumenya ati kuhagana akamuhagi what ngai tujire no jirani uriku sawa basi kintu na suspense no we ni umumenyire okay ida rimwe ndungihiuha hiuhia abiuba sawa okay we hiuha Jesus kumbe makote wina mfango wa kando we nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu haria kumunyitira na maya mari ya ngima atanipata iyo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni undu wakire unani unjua kaguri thank you makothe na tuli rwajoera ndimu atanipata kuma ruchini binadamu ngikorereko na ni mutumia wa mundu kinyona ndagiwa no nginya beci halo nyina Joyce ate nginya rukuma ruchini nako urauga weko ni gukinyora kinyako ni ndakuona Nyina Joyce ndakuria atiriri watindako kuma rucini kanitha iriku kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo kuma na wira muingi muno wa kanitha wira wanako we niguo bucabite na ndero na maundu matiroka wega na nie kuma twa ndakuhige na ndikikuga ni ngukuiga mucii ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii no uri kuringana na uria nyonete iki cigire maundu ni macenjetie na nie reke ngwire nyina wa Joyce nie rira twokire ndakwirire nie ndiendaga stress na ndikwenda uthumbure wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina nie ndukujuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce kaindiraria na ihiga no ndiraria nake pole makothe pole sana makothe makothe nake no atire by the way itho Joyce ni ukurite ugutigite waruga ona gacati ndunagura ni bota ukoragwo igite bota guku nigetha ihore niki ithe wa Joyce manyuma kanitha wanako ni mwaheo riu ni wetereire nginya waheo tuma kanitha na we tiga kundakaria we maundu maku ni ndiramenya matiroka wega na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii ni nguka na ni na ndikaume mucii ucio
Ngadete tabishishio kierekeirio kuri riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Ũtukũ ũcio majeneti mwendo wakwa ũngĩnyenda nawe ndani. Kuni rwĩmbo rwa wendo na madũĩ makondo wenu Mwendo wakwa ũngĩnyenda nawe ndani ũrĩa mũnene. rĩu nĩ mũndũ mũkoraini na andũ ngĩnyirĩra nĩ Ũkinera na ngita ũrĩ wanyirĩra rwĩmbo rwa wendo ũrakarĩtio nĩ kĩeha. Ũrakarĩtio nĩ kĩeha. ona ngeithi ndũrĩ kana ndũwendie siuse salamu makothéreke ngwĩre Rĩu nĩ ndũ kwanza watinda kũ nĩ ndũtinda gũkĩnegenera thaa ciothe. watinda kũ Natinda kanitha, nilikuwa kanisani. yani matinda kanitha mũthenya wothe kumwĩra nĩ mũragũrana na Naomi kana hawambe wiki ũreringithia kanua atĩa arĩmi terio thikũ cia mũici nĩ 40 na ndĩrona tekinyĩtie ona 38 ondĩrota 39 Tigana na kĩvunjio, please. ona hena possibility nĩ thikũ ya 40 wanyonete ũtukũ nyuma kanitha You give me my peace of mind, my friend. your peace of mind na gũka ũkĩinaga ndeto cia wendo ũrĩ wanyinĩra kagũre na kupenda kamanya machoma Kuri mundu angĩkorwo atonyetwo nĩ rori kũrua gĩkunia rwĩmbo rwagwo. You know, anyway, acha nitigane nawe. ũkoragwo ũnjagĩte gũtirĩ ũndũ mwega ngoragwo na Gũtirĩ ndeto icio, please, mimi sitaki kelele. Mimi ndĩrokĩte kũnegena, I don't want your noise. nĩ noise sainti ĩno mũraika ũyũ ndwagĩthiĩ kwa Ngai tũgĩthiĩ kwa ngoma hello Veronica ngĩti-inĩ kenjuke ngũhingũrĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ hunijui hunijui Tigana nani we? nĩngũtigana nawe no ndenda kwĩra atĩrĩrĩ kwanza ndatinda ngĩkũhũrĩra thimũ kwaga kuoya thimũ yakwa kwanza nĩkĩ Mimi sikujasikia simu zilikuwa silent kanisa. ndũngĩrora ona ũngĩkorwo nĩ silent ndũnona missed calls Akimũtume ũyũ inegene. Ndũthiĩ kũrĩa wathiĩ nĩ kũrĩa twangĩtire. ndenda kwĩra atĩrĩrĩ wacha hivyo na kuangalia hivi Ngwĩraga we nginyagia ngoma akĩgũra thiĩ gwake ũgekĩrwo rũndi mburoko. ndũngĩagĩkuire tone ũtũragia mwanake Enda kule umeenda. no reke ngwĩre gĩtie kũnjaragĩria kana uko hau tuĩ wa kĩrathi kĩu ndiĩ ndarehetwo gwaku nĩ ndũ nĩ ndũ yandũmĩte gwaku but let me tell you
Nikikwira gatiriri. Dio karugore ora wengeti. Ngenjerwo mbue guku. Ndio karugore leo ora ngutaki. Ndirathie. Ngenjerwo mbue guku. No kagira nginya mbue guku. Ngo cienje. Kisidani. Aya, sasa Karibu. Ya mimi huyu. Karibu kana hapa. Kai mwavani. Jera, nino irimu. Ye. We. Nayo horo. Nina wega no ugo. ndurutange nduranjura kana gweterera. Wamba kibarua ndirarutire. Wene ndikui thina mbere we. Naomi. Ongise no riku Naomi. Naomi. Ni uriku. Ongise no riku maka ngino airimu. Maini. Ugakumenya no riku Naomi. Ucio ratiswa no ndo wake. Ni uriku. Hey. Ati utidoke njiga. Nakwira ma. Naomi nicio no riku. Ngino airimu. Tauga mutumia wa mbere wa Makothe. Ndio wathiketwe mbere ya ukite guku. What? Can you imagine? What? Urenda kunjira ati Makothe ni gucokerera cokera mutumia ucio. Ta imagine. Mutumia wa mbere. Ni ndimwe no ndimwe ni njiguaga story. Ati wire ciragia ni mpango wa kando. Riu niwe mpango wa kando. Ucio ni mutumia wa mbere. Riu tungiuga yothe ndinayo. We. Ucio ni mutumia wa mbere na riu tika ngwire. Karatina. Tikaratina. Na umava. Ira twacemanirie nawe. Ngeri wamba kivaro ai. Na menyire riu tiga nyambe. Umenye uri kuruta wira. Twacemania na murata wingi wakwa. Twacemanirie nake Karatina. Tauga tiga twambe tuthie tukanywe gacai vandu. Guess what? Coincidentally, Makothe na Naomi marae kuu Karatina. Riu kwa rwimbo rwina gwatiriri. Ati no ndimumerie. Takabucoci. Agatutumukirenda. Agatumo. Tumukirenda. Anania no ane mumeririe. Mana uri arambira maboro. Pupu. Na ndemo furasi. Agatuike fataraida. Makothe. Uri arambira maboro. Ndienda gukwira atiriri. Mutumia ucio no ogiete Makothe. Kiki tamba komugora kiraigua nene na kiki tamba ni kionire riri na mutumia ucio. Kana komugora kiraigua nene ni Makothe. Tanongera kwanza. Ndakiruta kwanza ngari. Koguo ni giake. Ni wambetekia? Mauma nake. Ni wambetekia? Ni wetekia ni rakuva ndeto ciama. Tena ncokia njira ati uma kanitha. Tie kanitha te kanitha wana wangu arai Karatina. Na ni kwe ni rari. Tika nyambe ngwirere. Mbisa. Tebisa ni mahurire. Na mabodire na evidence. Wana. Kai ene makihagi. Nirakwira wana nima kwenda kumunyana. Icio we wamonire icio wabata kuguruka. Guys, Nona? good. Teneno makihagi. Ni ugu. Ikatiriri. Fuandira cio. Ngukufuande. Then wethi. Ndia gutumira 20 ngi ori. Sawa. Ona ndukinya hari takinyete. But thanks so much.
Sawa. Reke ngatiru nake. Sawa, deal nake kabisa. Kabisa. Ngatiru nake. Sawa. The monster. Eyo monster. Hivi. Deal nake ni ngwisi kabisa. Thanks so much. Wewe gusi mrakoti, gusi aketi, gusi kugusi. Sichukua simu. Acha kidogo amekara kara kwa. Unakwenda nini na I was in the church. Naenda kumenya ndori ya Makote onduaga ngondu. Na wewe niwe ngondu mara ngapi? Na kuruma na no kuruma na kana. Ngondu ya ukena ko. Where's the ngoti na kujia hapa ama ni sheep? Onduaga kedimoni ke ondua ndiye ni kilimo kia ndoi. Sipiga mchungaji ulize. Wow, the way you are convinced. Makothi. Yes. Nini uratua mwana? Ndio ya kutua mwana na ndwe. Angatarute mutungatiri ukombora ya kana ile pesa ya Sunday imekuwa kwa bank. Sasa ni nini ndio ya kutua mwana na ndwe? Na ndigithia we. Rehe thimu yo. Rehe thimu yo. Yuno mundu wangu zaore arenda kuigwa mimi nemba I know. Igera thimu yo akondo amenye akotigwo. Anga mama eyoretie muno. No liko gavora kuiure. Kwani ni wewe? Wewe kuna ndio tena igwa thimu yo yothe gukwagia hau. Kwangu aragia ndeto ciaku. Wosana talking about that thing. Simoragia murume nake arabihave atia. Skiza. Tamwira atiriri. Mi ukora ria benya. Atende roera acokia mukaro. Roero guikara hau rwatemeirwo ni ruhoro rathiira. Ni ndeto icio ndio raria misi jui. Riu nake na wenda kunaga na ukire misi. Keke ne kiago. Doi. Hini ya nani? Nwanga mundu ne akuita ngari rene misi jui ni ya nani? Yeke ndo neke aruta ngari ni yaku. Nduke kurutangalia zile tu naweza beba hata customer kwani ni nini? Customer indeed. Makoda we. Jaku muleka udakora kumulika. Kaa hapo. Hapana. Rudi hapa Makoda. Nakodi wapi? Jaku atini Makoda reka ngwire. Please. Wotiro ngitoe. Umeelewa? Na ndakoria atende ko beani tere fya ndokeibwa sikana saa. Ke haka dawa ya nyenje. Itadra nukata no.
Ndinakwira atiriri Makothe please. Mwere atiriri. Ati goko ni gwakwa. Alienda. Kule athina kile kia mutwarita no keke athire. Na mimi niko hapa. Atiri keke. Wagocoka please niguo riaga mundu. Iyo itakuuma. Na ndeta mwere atiriri. Ni kwejo. Ndakwa ni kwejo. Gwetera gwe haha. Ndokuigwati. Makothe tia kwa gotwarana na gotwarana. Ati asoke kwao. Mwere gotiro ndo itegwika. Ndemu muthengi barabara yako. Na tiga toguo. Ruverori ndagweta haha ni tondu wa riri no rika story ria itu na Makothe ria twaragia haria nikio ndagwita nigetha undeithie tondu ruweri ewe nduri murata wakwa na riu ri we murata wakwa ndenda undeithie uria ndenda kuingira kwa Makothe ndani kabisa na riu ri uria kuingira no tweheririe Kagore. Urauga kumuheria atia? Ni kumuheria kwani welewi kumuita Aisha athire kuita Kagore eni Wenda nise Kagore ni murata wakwa. I know na nikio ngwethete tondu we wi murata koguo no thie ngethe stranger na kou wi murata wa Kagore na wi murata wakwa niguo urenda ngaita Kagore na ni murata wakwa. Ndakwira atiriri ha ni besha we eni unirona ngire mwai ana ukora mundu arisa kwa ni arata ake kai nirona ngire mwa Diana murata Kagore ni murata ndungire muo ndakuhe mbeca cash magana macio 500 ta wicirie yes ingi 500 ti 5 magana ngiri Veronica ngiri 500 we umbe 500,000 ndakwira atiriri wicirie uria tugwika no igua na ni thie njethe njuke na cash ndigakuhe ati gukwira ati rucio njuke na cash tafute mahali tuketi ndina mbeca baribari deal ngiri 500 matano nawe ungikanyumbura wacha ikuya top secret nginya ugakua 500,000 fikiria deal sawa Asubuhi na mama Joyce sijui naye
simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata timoto. Hai, Joyce, please Naomi. Du. Na nego takwa thimo yaku iravura. Mimi kuna irarira. By the way. Please, geria kuelewa. We. Kai, ndio wacha sio nao. Tena kiravura. Kai kumwira atari. Niki, si umwambie mtu no mwambie uko mwire kanitha. Kai, niko. By the way, mwiri wa thiko. Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiri ajeta. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha? Ngware. Niki nyina Joyce nduku ici. Ungiuma ata na ndungijira. No nginya ingitengerire kanitha-ini. Wewe wambie na maundu macio utanjira atiriri. Ka ATM geko. Kadi ya ATM? Ndi nayo. Niyo kwendaga? Ngari haha nĩ ĩrathumbũra mũno ĩthĩnĩtie mũno. Nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo. Ti njega, ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere. Sawa. Njuke njukĩte ũrĩ ndigũikara. Sawa. Okay, nĩ wega. No kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona. Sawa. Okay. Kirareta. Dewi. Tiga haraka. Relax. Aiko ndaberia gucario riu ri. Ketia. Ai hapana ndurathi we. Timia. Ndukaikie horo mutumia, witikie horo wa atumia. No gutwaragia na njora muthenya ungi. Nduriri. Please tiga kuthie tutaritie. Tingĩikara haha ndĩhũte. Tiga twarangie. Kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka. Ikatiri. Mukothe ndakwendete no uguo urenda ri. Tiga mawasiwasi. No kuthie lakini give me 10 minutes. Baadaye kumitwarangie kidogo. Aigua ndamwĩra nĩ thiĩte rĩu ri. Niwe nakwa no mwĩra no thiĩte. Si utaenda tu. Ni ukuthie. Give me 10 more minutes. Maũndũ marĩa ũranjĩra makothe matingĩhoteka. Ona ingĩenda kwenda. Kuri undu uria uwana rema thino ni uriku. Ndakwendete no rakini. Ngai. Nendo. Ebu. We nyina Joyce, ni we. Atiriri itho Joyce. We muthe ni tukuona thina. Ni atoreka na mundu mukawaene. Niko atimie ni oreka nao barabara. Niko ni ale mutume. Guku nikuo riu mukaga ngiri-ini guku mukaga. Kevro ndagoka guku niko ni mutume. Tulikuwa tunaongea nditwaragie kiria. Tandora. Mukuragia andu.
Tekwa kura na undu noko tukwaragia tu ni ka meeting just us. Nyina wa Joyce. Goko ni ku kanitha. Goko ni ku kanitha ine eh? Muthe. Ungimenya maundu maria ngereire he mutumia uyu. Riri ni kwa kuna. Okay. Nde ndokire. Ni sawa. Nyina Joyce. Goko ni ku kanitha. Goko ni ku kanitha ukire. Na nginya mubuto. Ndirakuona wikirite mibuto. Asa. Hii ni nini? JT na Makothe. Nego ndaririkana kweli kuti muthenya uria wanjiraga uhoro wa Makothe we. Ni uraririkana? Rorana guku, ni uraririkana? Ha? Atire mzee please. Fanya hivi. Ingia hapa mwende. Ingia. Evan Joyce tiga Ingia hapa. We ingira. Na nikukwira wega muno nie. Ndikwenda uthenie. Ingia hapa. Muthe. Ndakwira u nyina wa Joyce. Uke mucie, ngaigua. Woe indo ciaku ciothe, ni ndigukwenda ringi. Ngaigua ndirakwira. Woe indo ciaku ciothe nginya hena ka account, kau ni ngukunengera. Mbeca icio ciothe ire hau na ndikwenda gucioya. Uyo thina ndikwenda kuona ringi. Ndakuhe ndagika 10. Woe mbeca icio muthimukane na muthea uyu. Ithe wa John ndiraririkana ithe wa John. Eko postmortem arerirwo ni mukora muragire. Ni undu wa kumuhe stress. Ni ndigucienda. Ndigucienda. Ndakuhe ndagika 10 only.
Diana. Kiha. Kuna mahali ninaenda. Ovie. Hata mimi nimekuja. Wiki. Kuna mahali naenda. Utirama kanisa tumetoka onani. Yes. Unaelewa nini? Diana ni nini? Wake ngwira makothe. Nĩ thikũ cigana ũhũrĩte cenga gũkũ? Ndio nakuvura cenga siku gani? Yes, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Niĩ ngũhũragĩra thimũ ndũngĩoya. Niko busy ni. Uko busy nini? Ate uko busy. Diana, wacha nikwambie. Niko busy sana, niko na ka project nina ka project. Yes. Makothe. Ka project ni Naomi. Ndio nacio ndeto cia Naomi cia uma. Oi makothe. Onyonaga ndĩbara mũno. Sasa ndeto cia Naomi. Ĩrĩa ngucagia kũraihu mũno reke ngwĩre. Naomi nayo maneno imetoka wapi? Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ waku na Naomi. Na ĩno ngari ndirauma. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana, tiga ngwĩre, by the way kũnthiĩte, nĩtũkuonana. Tutaonana jioni. Nĩtũkuonana. Nathiĩ meeting. Ĩyo ũrathiĩ, tũrathiĩ nawe. Nĩtũngĩthiĩ nawe meeting ya Diana. Atia. Urenda Naomi nĩ mũgũthiĩ nake? Ti mambo na Naomi, anya kila menyoraria ndeto cia Naomi gani? Atĩrĩrĩ, ndirauma ĩno ngari na ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩciragia atĩ no niĩ na kagũre. Kumbe. Then why are you stressing me for nothing? Stress. Ni uhete cigana. Can you imagine? Wiki igĩrĩ ũtarĩ wahũrĩrwo na thimũ. It's okay, no agĩrwo ka understand rĩmwe mũndũ no kora wanyitĩke. Ni ũndũ wa wewe. Ĩkatirĩrĩ Naomi. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka. I mean, sorry. Ũigua Naomi. Ũigua. Anyway, ĩkatirĩrĩ Diana please. Rĩu niĩ ndĩ Naomi. Leave that, no wathukia kĩongo. Kĩongo. Ni tondũ ũcio no ũgũthũkĩtie kĩongo. Ĩkatirĩrĩ Diana. Wacha tiga nguve 10,000 uthie then aki nitukuona na kĩbwa 10,000 rĩu niĩ hana 10,000 ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ndĩ nacio nyingĩ kairia ũheaga wĩciragia thia kũrĩa mandathi niĩ ngo ndĩ mũndũ wĩbangĩte ndakwĩra. Diana, I think you are stressing me for nothing. Wewe no rani stress out na ndirauma kũrĩa ũrathiĩ tũrathiĩ nawe na niĩ ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ me am your wife mwanyita uguo uikare oyo uguo. Diana, ninakwambia it is not possible. Wina Diana. Wina Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui. Uko na wangapi sijui. Nenda kwenda tena makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one. One by one. Utanisubua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Hamnijui. Ate ni gokua. Ndio tomakwa huko tha iciwe. Ndũnjũĩ. Nyambe hũre. Hello. Vero sasa. Uko wapi? Haya, fanya hivi. Leta tushemanie fegi. Kitu around 10 or 20 minutes. Tukutane hapo saa hii. Ndiru ile ito na wele. Omothe no nginye hie.
Sawa. Okay, thank you. Hello. Hello. Kai makothe. Kai guthire atia ma. Ya? Kai mani gwetereire nginya ndanogera haha. Nyumire mucii tene. Kai Jesus, riu ri ikatiriri. Ui harakisha ma. Ukinyete ku? Okay, iko guo ukatuguka. Nuna gacira gaka wahituka marwa tauni ri. Nuna gacira gaka gakuingira handu heta cukuru itagwo Muruguru. Okay, hau. Okay, niho ndugamite. Uima please mana no harakishe maidia maduga ikare. Mani tamenya ndingenda gukorerwo reke ngwire. Mani ndirakwira matikana ne bagi ingithire tene please. Kai unjigire. Please makiharakisha my dear. Gwetereire. Sawa, woi, thank you. Karibu. Okay. Teure. Gwera ni kugana gwe? Maundu mari haha. Tarwa kandi kana ugutara kana. Ngari sawa sawa. Tikatutike si sawa. Good. Ndio kore si sawa. Weka kwa bag. 500,000 kaiwa nawe ndio kabora hii. Gwiraga atiriri, ni ndiendaga itherũ wĩra-inĩ. Sawa. Sawa. Rĩu rĩ ikia bagi. Ndĩrenda kagũre ndatiga ahĩte kũhĩa. Kagũre. Rĩu ndakwĩra atiriri, ũmenye ũkũmũ-fix. Wanyita? Ũmũhenie tuthiĩ kũrĩa stadium, tucemanie stadium. Wewe. Patana stadium. Nĩguo? Ũmenye ũkũmwĩra we, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Gĩtiguo? Ndeka atiriri, tiga nĩ mũborera wa rĩu. Tiga nĩ mũborera wa rĩu ya boke. Kwanza tarĩu ahĩte kũhĩa nĩ agũkũiguanga. Wauga vite kũbia hii? Pia Tiga nĩ mũborere. Kagũre. Ina wairimu. Hey. Ate Diana. Diana, my friend. Woye, Riu anaenda twike atiriri. Nienda twike atiriri. No ndwande tweyo. Ndotige tucemanie stadium. You know we are friends. Tiga tucemanie stadium. I give you a shoulder to cry on. At least to solve maundu. Teguo. Oi, pore sana ino airimu. Tucemanie stadium thaino. Sawa. Okay, sawa. Wena ndũgakĩnyandie, ndũkanyendie. Ngĩtĩkĩra. Haya, thaa kenda rĩ tucemanie. Kaindu kabora 500,000. Wehorera tucemanie thaa kenda. Nĩwanyita? Sawa. Thiĩ wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie stadium. Sawa, stadium. Good. Haya. Sawa. Wacha tu nitakuchukulia. Angalia vile kufuatizwa ne. Kima mama kilani yako.
mona eh. aciari maroka ri ta marore iwega wewe unaona Aya. eni no cio ina brown ucio ina brown ndenda ucio ndenda kumurikiria Nakio wingi huyu. aca ucio tigana nake ucio ni murata wakwa Uyu wina brown, uyu wina brown nikio uyu. ucio ina brown ni ndirenda Njakura makoragwo mahana mikora. Arume ni mikora tigana nao. Ona ari nyumba ni mukora tu watu. Ndaika ya kugaruruka ũguo atuike kindu utoi ni moja. So ndenda tuteithanie haha. Ndenda kunyita Diana na moko maya. Na we ni ukuhota kundehera we. Ni murata wakwa ni ngukonia na tukumweka. Good. Na we ni njui ndangi suspect. Ara wezi. Unengere haha ndirage nake ari haha. Nasikia? So Tugutethania. Nigetha kiugita mangiso ngirikia kurikia uguo. Gukorwo hatari na Naomi na hatari na Diana. Utigare we wenga. Ndakwira ngutigo ndinyiki uguo peke yangu. ni mona no mutige kiatiriri ni ndenda handu thakame guitika ndenda mumurage kumumuraga ni mukumenyera mukundiru nake we atakamata ici huko mutito na ikare wiki ithatu ario ni nyamu no mutikamurage kana kwe ni ngaragu Ona batina wira hapa. Batina wira. No ewe tole wira ucio ni ngiringe no wetu. Ni sawa. Ewe wauga ndaka. ndenda thakame handu ni mukumenyera mugwika muri oge ni muri andu oge ni mukumenya wira wanyu Batina wira hapa. Tiga mau. Na ni maratona ri. aca matingituona mangituona atia we no igo mutikamurage mo ona kaba ikare guku mwike maundu ario ni nyamu kana ikare guku ngaragu-ini sawa eni ona kemoke Uyu nurona uyu wina brown. ucio wina brown ni ndirenda uyo mungine musimuguze ucio ngena no muthiturani uguo orire na guku Nao hari ndenda unjikire. Ndenda Diana haha. Ni muretava. Nigetha ngicoka. Ni muretera we tondu Diana. Nicho gutie ndwangararagia. Good. Ona ndangi suspect. Ni murata wakwa. We mwana mwabango uri ukundehera weri. Iyo ingine uniachie. No weka uguo ri gutiri kindu itangi kunengera. Pesa niko nazo, ti kindu itari. I'll give you. Batiri muoneha. Ngirikiria Naomi uguo. Diana nitakuhitukira. Ona ndirabatara any assistance ya kunina Diana. The only assistant ndirabatara Diana ni okay hau. Period. Hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. Ni mwiraga mbeguite. Good. Tiga ni muvorera thimu. Ni muvorera thimu. At least mbegue bari ari na menyo ria ngukuretera ke. Yes. hello Diana. Wina ku ikoroka ina guku kiria stadium mutitu ate mutitori kugita mutitori. eni ni kuodi Ndutige mbuke navo wariu tiguo. We ndukaume kwitiga mbuke navo wariu sawa? sawa Mutitweni uriko. Mutitori wa Nava Stadium. Mahene. Ni bari. Ndakwira wona ndamunyita o uguo na maya makwa ri. Iyo ingine ni ondoke. Uniondoke ndukaitikiro ni thaka. Ucio ramunyita uguo. Yes. Mara iyo. Nini? Wewe ni nani? Unatoka wapi? Unataka kwenda wapi? Hapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? Unaitwa mama Mwaivu. Kutoka wapi? good girl ndigwiciria no urute wira mwega ogwo Wana ugituikaga wira mwega baiye.
Nĩ ndũ. Sasa unastuka nini? Kai ninavitia vaima. Ninavitia ma. Wahetia ndũ. Ene ũrĩa arekwa. Na mimi ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we. Wacha. Tiga. Uramaka mbia ciaku no ngucoke. Funga, weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Rafiki yangu tu. Yako na mnyang'anyi. Mikono nyuma. Si we can talk. Hapana. Sasa unajua ninajua. Sisi tunaweza ongea. Aje tuongee aje. Wacha tuongee. Hapana, tutaki pesa. Concentrate bwana, unapotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. Ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie. Nĩ ngũcokeria mbia ciaku. Tiga ũrimũ. Kana ngũtware o nawe hau. Nyamaza. Iki. Eni. Wacha muulize kabisa. Anastuka. Good. Wachana na yeye. Wewe anagiria na 5 na maoko na maitho. Sasa unastuka nini? Wewe. Wacha afanywe hivyo. Akimefanya kazi nzuri Vero. Huyo mume mlikuwa na yeye ni nani? Kwani uongei? Rafiki yangu. Ama anaenda kuita polisi wewe? Wacha ikuje na polisi. Unaniumiza. Ate. Kwani unaweza kuambia vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Si umwambie asiniumize lakini. Wacha nikuonyeshe anaonekana. Twende. Wapi sasa? Ingia hapo. Ingia Pande haraka. Na uharaka wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai. Akiwe ni rafiki wangu akofu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwira wathaka gutwara nayo hau. Kwanza we umaliziwe. Yes. Thank you muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui thiini wa Embu TV Channel 1. Maya nimo mohoro toria mareketie gutukinyira. Ni ni waku mwihaki wa Ngũnjiri. Utumia umwe kuma itura-ini ria Kiambuthi mwena wa Embu aikaine ta Kagure kana nyina wa Wairimu ni mareketie kura o hamwe na muthuri wake aikaine ta Makothe. Mena thikũ igĩrĩ rĩu matarĩ maroneka. Itura rĩrĩ rĩraikara na hahu na kĩagago kĩingĩ. Hũrĩirwo thimũ nĩ mama anjĩra njũke na ũndũ arenda gũtwĩra twĩna my sister Wairimu. Ndoka ndakinya mũciĩ ndakora mam ndekuo. Ndamũhũrĩra thimũ yake yaingĩra yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Anjĩra ndiganĩrwo nĩ mam tondũ ndikamuona rĩngĩ. Ndahũrĩra ndandi thimũ nayo thimũ ya ndandi yaingĩra mteja. Ndiũĩ ngwĩka atĩa. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Uthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo otoguo ũigua OCS wa Kiambuthi Police Station akiuga. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ magĩtũkinyagĩra. Thengiũ mũno mwĩroreri, TV o thayũ. Hello. Vero, sasa. Atiriri. No igwa news cia thaa mũgwanja. Ati aca. Mati agĩtangatha kũra gwa Kagure. Eni. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa makia rĩ. Kana imagine tena Makothe ndaroneka. Thikũ igĩrĩ. Kai. Reke ngwĩre.
Riu no nduru ramakia ni gukorwo atiriri Makothe no gukorwo ari first suspect. Yes. Na riu tondu ni uria turekire ri. Aha. Ni ndirenda kuruhusu Makothe. Reke ngwire. Ndeto ici ciothe ri tugucokereria u. Tugucokereria Naomi. Eni. No nginya makomena Naomi. Ndirakwira atiriri. Andu no nginya mamenye. Naomi no urite Kagure. Yes. Eni. Akiendaga matigane nigetha acoke gwake. Aha. Riu ri no nginya tugerie uria tugusave Makothe. Makothe da no me thiku cigane guikara tutekumuona. Riu kiria tugwika ri thikiriria no nginya turute mucene wothe. Eni andu othe mamenye Naomi no ekire igia Kagure. Riu tugwika uguo no thikiririe. Na ithe tutire na kibeti giake. Ni na kena nginya thimu. No na thimu yake na nguo yake tuko nayo. Icio nicio turatwara kwa Naomi. Tutikurigwo ni kuo ni Nyeri haria Muruguru. Ni thigari gika truck ciacio ri magukora thimu yake hau tutai charge igie mwaki ndikahore. Ni nigetha magika tracking ciao. Ni Naomi reke ngwire Hajitoi hapo no gukomerwo ni murigo wothe. Ataozea jera na kwambia. Yes. Sawa. Kijana, kwa nini unanyamazia kijana? Tunajua kila kitu kuhusu hii kesi. Unaielewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani? Hapana afande. Basi siongee. Najua aje. Sijui hii kesi afande. Hujui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe? Ya Makothe sijui. Najua tu ya ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni.
Unajua mahali yeye iko? Ni kama. Na unaweza tuonyesha? Oh, sawa. Just a minute. Hello, Inspector Mwangi. Hello? Okay. Ati mmempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya Makothe. Hai, kwani Makothe ako na bibi wengi aje? Hata yeye ni bibi yake pia? Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi. Kwa maana hata kijana sasa hivi wameanza kuongea. Okay, sawa. Thank you. Mimi nitoe nuku ni ndutai guku ni ndiera te kuraga mundu. Mimi hata sijawahi fikiria kuua mtu. Mutumia huyo niki gutuma wenda kuragithia mutumia wa muthuri huyo. Mimi sijamuua, ni yote ni kuniwekelea ni kwanza wewe askari unaniambia ulikuweko. Maza. Nyinyi wanawake mko na tabia zingine mbaya. Mtu akitaka bibi ya wenyewe anaua bwana yake. Na mtu akitaka bwana wenyewe anaua bibi yake. Hii tabia itakoma. Sasa mimi nitaua bibi yangu ndio nini? Mimi siwezi kumuua, mimi hatuwezi ushika. Nyamaza. Unajua serikali iko na mkono mrefu sana. Hata kama iko na mkono mrefu, si mngefanya uchunguzi wenu, mtike udhudhio yenu. Tumefanya uchunguzi ya kutosha. Niene gutoroka ni atorokete gwakwa, niete kwa tenera na mivango ni ane. Mimi hata kama mambo ilitokea kwake sijui. Nyana niligutire mundu njuragete nitika ikonjigerera haha ni. Sisi tumefanya investigation yetu na tumeona mko na mashtaka ya kujibu. Ngai. Mwathani wa Mungu. Are you serious? Hiyo yote ni nyinyi mlifanya? Akinisamee. Njovera tu. Yaani ninyi mlekire guna Diana? Njovera tondu. Okay, nina kubitireire ndekera tu. Akaya kurehire mbeca cigana? Nise nini mugonoku na niraugire icio mbia ana ndingitumira tondu niregucaga na kuu ndari yakwa kwina undu na ndingitikira gutumira mbeca ngimenyaga kongurutite tegongona ninaia bang Ngai 500. 500? Macio nimo akuhete nigetha undikirie? Nakuthaitha tu undekere. Please forgive me. Sawa, it's okay. Hakuna shida. Askari. Imagine hii ndio pesa ile ilipeanwa ndio nimaliziwe. Wa. Hii pesa yote? Imagine. Wewe mama uko na bahati. Sasa hii ungekuwa maiti. Sasa nyinyi mtasema namna gani?
Na niko na evidence. Sasa tulipeana pesa wapi? Hapana afande, si hawa. Ni mama mwingine anaitwa Diana. Ayo, afande. Yes, please. Hizi nguo za huyu mama tumezipata kwa huyu mama huko Nyeri. Kwa Naomi. Mimi hakuna kitu najua. Hii tuko na evidence ya kutosha. Hiyo imetosha kabisa. Habari yenu? Nzuri. Mama Joyce. Umefika hapo? Huyu ndio Makothe? Lakini nikuigererwa. Nikuigererwa ile tabia ya mrudiano ndio inakuleta, lakini dawa hivyo mimi bado nakupenda. Kuigererwa ni ndutaigo kuitwa Joyce ni waka wega negoka. Nikwambia tu kutoka mwanzo. Na mambo si mazuri sana. Yes, please. Nataka kukwambia kitu. Sema. Unaona hiyo nguo? Yes. Hii. Mimi na Diana mwenye alinipea hiyo pesa. Sisi ndio tulienda nayo kwa Naomi. Kwa hivyo wainjua hii nguo. Mliwaga Diana? Tulikuwa na Diana ndio sasa Naomi akae ni kama yeye alikuwa anataka basi wewe ni mshukiwa already. Hata wewe ni mshukiwa. Unafaa huko ndani. Nimekwambia. Huyu hawezi hata unafaa kuwa ndani. Mimi nimesema hiyo unasemea ndani. Baba Joyce nitoe